Mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ wĩyumĩrĩtie kũheana mendekithia mao ũgai-inĩ wa kĩgĩna gĩa bũrũri budget-inĩ ya bũrũri. The legal framework, both ya budget, ya public participation na implementation ya programs, no mũhaka yambe ĩrorwo na ĩrorwo so that ĩkorwo ĩ practical. Mũingĩ ũrenda mendekithia maya kũrutithio wĩra nĩguo ũkinyĩrio tabarĩra matũũra-inĩ hatarĩ gũtĩrĩrio. Mbeca cikumana kũ? Ona tũguo nĩ tũragĩra mbeca national government. It is still the same vicious cycle. Ũhoro wĩgiĩ estimation na budgeting na the process of budget making. Kũringana na mũmbunge wa Kiambu Johni Njũgũna Kawanjikũ, ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti, marĩ na nginya mũthenya wa Jumaa gũthikĩrĩria mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Twarĩkia tũthondeke report ya areas iria tuona. Aikorwo thirikari ĩrekĩrĩte mbeca haha na nĩ tuona nĩ ĩkĩrĩte nini, twaruta hau na twekĩra hangĩ and we justify. Nĩgetha tũgĩthiĩ by the time tũrageria kũrarĩkia gũbanga na kũhĩtũkia, then CS wa treasury oke athome budget thĩinĩ wa National Assembly. Na nĩgetha kuma hau tũthiĩ na mbere na formulation ya finance bill, tondũ nĩ ũndũ ũmwe gũkorwo na budget na nĩ ũndũ ũngĩ gũkorwo na mbeca. Tũmũrie rĩu target, tondũ nĩ twakũhe budget ya 3.9 trillion. Ũreciria ũkũruta kũ mbeca icio cia gũbanga budget ĩno? Kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũkĩenda kĩgĩna kĩingĩ kwerekerio kũrĩ kũrĩkio gwa tabarĩra iria ciakwamire, kwenjwo kwa demu na kũgathĩkwo kwa matawa ma barabara. Tũrũmĩrĩre mbeca cia kahũa, tũrũmĩrĩre mbeca cia damu ici tũtarũirwo damu, tũrũmĩrĩre mbeca cia barabara citũ iria ciakwamire, na nĩkĩo twatinda gũkũ. Nĩgetha twĩre budget committee ya National Assembly mbeca cia arĩmi cia cherry fund, cia kahũa ciĩkĩrwo ciothe, tũtige gwĩkĩrĩrwo tũtithio tũtithio, tondũ ona arĩmi a igwa rĩ matirekĩrĩrwo tũtithio. Population to be followed by development. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũringana na wĩingĩ witũ, ona ũthii wa na mbere wagĩrĩirwo gũkorwo ũhiana ũguo. Na nĩ twaiga gatarokori karĩa atĩrĩrĩ, okorwo he hĩndĩ ĩyo yagĩrĩirwo kwarĩrĩria maũndũ macio mothi ũcio wa na mbere, nĩ kahinda gaka twĩnako right now. Abunge nao makĩenda thirikari ya kaunti ya Kiambu kũiyũkia tabarĩra iria cianjĩrĩirio nĩ abunge kuma kĩgĩna kĩrĩa maheo kuma honge ngũrani cia thirikari nene. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.